Thaa ici GDP itũ rĩ, na nyambe ndaũrĩre mũthikĩrĩria na njĩra ĩgwete ndĩmwĩre GDP nĩ kuga atĩa, ndĩmĩtambũrũkie rĩtwa rĩu na gĩthũngũ nĩ gross domestic product. No ũkĩrora GDP rĩ, ũroraga atĩrĩrĩ, mbeca iria ihũthĩrĩtwo nĩ andũ a Kenya, wongerere mbeca iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa economy nĩyo ĩtagwo investment na kĩmonimoni, ũrore thirikari ĩrahũthĩra mbeca cigana ũciongerere, na category ya mũico ĩrĩa ũkuongerera rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtwarĩte indo cigana nja na tũrehete cigana, ũciĩke wongerere na ũrutithanie. Wanyita? Nĩgetha rĩu wongerere he ikĩro irĩkũ icio ingĩ tuma nacio, nĩgetha ũmenye GDP itũ ũrĩa ĩiga. Ĩigana. Tweka mathabu macio mothe, mbeca iria thirikari ĩ nacio, iria niĩ nawe tũgũraga indo, economy itũ ĩna trilioni 17. 17 trillion. Ĩĩ. As at December 2024. Ũtonga wa bũrũri. Ũtonga wa bũrũri nĩ trilioni ikũmi na kĩ na mũgwanja. Koguo na hihi tũngĩkiuga nĩ gũkomba rĩ, mbeca iria irathiũrũrũka nĩ ikũmi na mũgwa Na mũgwanja. Mũgwanja. Tũtambũrũkie ũhoro wa mathirĩ na ngũ quote Gladys Boss Sholei, mheshimiwa ũrĩa tũmũĩ, aigirie atĩrĩrĩ e mbunge-inĩ, thirĩ ũrĩa twĩnaguo thaa ici gũkinya February 2025 rĩ, yarĩ trilioni 11.2. 11.2. 11.2 trillion nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩu ũngĩkĩoya wega kĩroka gĩcunjĩ kĩa 65.7, 65.7% ya GDP kĩ Ĩrĩa itũ. Itũ. Icio nĩ indo iria ithuothe twĩkĩte atĩa, tũhoete kumana na kũu ũguo, either gũkũ Kenya kana na kũu ũguo mabũrũri ma nja ĩta thirĩ. Ũguo ũngĩkĩrora mbeca iria tũtigĩtie, ũngĩka mathabu kuma hau rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ agũre no tũtirakĩanĩrĩ tũtirakĩanĩrĩra mũno. Ũguo nĩguo kũhana. No ngĩrora 2022, na nĩ wega tũkaugaga before tũkĩkinyĩte haha ũguo rĩ, ũtonga hĩndĩ ĩyo twahoete trilioni 8. Koguo nginya haha nĩ tuongereire trilioni cigana? Ithatũ. Ithatũ, yes.